Nderitu Manyari asalimike sana popote pale alipo. Nitoigira itena ria keri ria Nderitu ya muthenya wa umuthi ti Monday by the way, umuthi ti Jumatatu muthenya wa keri na gutigarite thiku 27 githirano gia kibururi gitabanio mweri 9 mweri wa 8. Koguo maundu maingi ni urionaga twina tukere maundu megi uhoro wa siasa tutingiciurira muno ni uri weyuria hihi mundu ukoragwo ari kundu aragia ruthiumi ru turaria nawe no kuria akoragwo kaya andu aria ingi ti ruthiumi rwake andu ingi aria magikorwo maikaraga kuria aikaraga matiaragia ruthiumi ru araria Nigugutwara imwe komwe nginya kuria county-ini ya Kakamega chomani na mundu ikaraga kumwe no cio ya Kakamega na nenda gitura KMCA wadi etagwo Sheiwe ndigutwira kuguhana atia na andu aria maikoragwo county ya Kakamega ndoro kuya gikumakiria ma 60,000 kugo ni kundu gukoragwo na andu makorwo makirorera Inoro TV na njira nene muno uikorwo na njoke gutware o haha ndagure guko tukoragwo ni Ndagureti North ha kenda Ndagureti South kwi wadi etagwo Ngando no gugutwara kucomani na mundu ungi wetagwo Abraham ona kana gutwira maundu make mamwegie ugikona kiuria kana woni kuri aganisho ndakwira tena thini wa studio rukindumira na baito SMS ni 2288 na ngwambiriria na kuria kwa mwana webwe ingo niguo ngigo mwana webwe ngimukora ndiga mundu witu mwana webwe murembe muno murembe ganti we mwega ringi bururi wa geithio ri murembe kandi wamwira murembe matiganagia rimwe akwimwira mirembe ganti we mwega ringi wakeigwa na iganira so murembe ruwe egwetana ritwa riako riu amwira mundu wanje murembe uri muoyo moranagia uri muoyo uri oho uri muoyo karita gikuyu uri muoyo karita gikuyu washokaga ndava sheri za vuzi ndamugeithie nyothe ndavu sheri za vuzi karibu sana asante sana tira marito makwita mukire na mundu akumenya bitagwa atia nie njitagwo Mr David Wanyuike na de muciariro itora riri ria Nderi ni hakuwe na guku ngwicia kilomita 22 kuma guku no gagicoka ni tondu wa ugetha warari ona ningi hi ni undu wa mikurire uguo nitwacokie tukiuma Nderi tugithamira kundu gwitagwo Rungai na thutha uguo akurikia cukuru ngicoka ngikioya mirigo muru wa maito wakoro Kakamega na andu ituguo ngikimeta ku makijita ku ngitukirutage wira nao na riu kuma mwaka wa 2001 tukoretwo twi ku Kakamega town Kakamega kiu nikio hau tuikaraga nikio githuri gia Kakamega hetagwo atia hetagwo Sheiwe ithini wa Rurambi constituency na Rurambi ina ward 6 atiriri Rurambi ri koguo county ya Kakamega headquarters yo ni Rurambi county ya Kakamega ri headquarters yo ni Sheiwe yo town yo turarugama na constituency itagwo Rurambi constituency ira ina ward 6 ira ina ward 6 riu yakwa ni Sheiwe na Sheiwe gakorwo niyo ina andu aria aingi muno registered voters ina 34 na igare rimwe 12 tugoka hari reke tuthi hari Ngando ti haraihu kuma ha ngwcio na tuthi maguru kuhana atia Ngando ti na uru Ngando no tuthiete wega na ni ta Abraham Maina ku ni kugoretwo miaka mingi muno kugo bitagwo Abraham Maina itagwo Abraham Maina Kiroji Ngando ni goretwo makiria miaka 20 kiutaira hau mabiacara goto kiutaira insurance na ira auditing gakona shukuri ciakwa cia kwetha mutu o muthenya na muthenya na kuria no mekujite doka giki kiati utugeithie ngimugeithie ni mendete Inoro muno na mendete nginya Kamau na we githiji asante mwene kiroi karemi kana mani mute na je ndimugeithie muno twageithika na mutumia wakwa Martha wa Irimo aje ndimugeithie na studio kira ngeithia kumageithia ungijitikeria nige twageithania muko akahindaga akwaria tareke ngoria atiriri urenda gitikiriku ni ndaho gitikia MCA kuria Ngando kiama gya na the independent candidate rori rwakwa ni rori rwa thitima power haya tugoka kuria tukumenya maundu megi tukwenda kumenya gitura ruria Ngando haya nawe urarugama na kiama kiriku ni ndarugama na kiama kia Jubilee kiama kia Jubilee nikahire tigiti na nikyo ndarugama nakio na gakiuga ni wega tondu andu makijitekirite bururi uria wogeni na ngagikena muno tondu wanyitaniri wakwa na tatwire kundu kuguko kuhana atia ona no twende gukumenya makiria mieke ya mawira mieke ya maundu maria mundu handu ha gutira tuhinyaniriire guku ri kana mundu no imegare wajira kwena makiria ma 60,000 maragira ruthimiro turaria thini wa wodi yo ri ndakwira hena
are registers voter ni 31 132 no thini wa Waida constituency ri agikuo turi ingi na agikuo kuria mokite ntondu wa biashara na maria biashara ri ni makoretwo makiguithania muno na ikaria kuria no hagakorwo ni makoretwo mena interest ciao iria ingenda andu mangienda gukorwo hi magicitwara mbere ya government ire ikuo niguo mahote guteithio na niguo mahote kunyitirwo kuringana urutu wao wa wira na weruteri wao ona mahote kuricognize otako tano njiguaga atire njiguaga kwara maikaraga wa Sindigishu ni maingiragia MCA o thirikari ni ya county ya Sindigishu ni kuri na mu hi wa oraria ruthi mire turaria hi wana ingira ona kana kunominatwo thini wa county ya Kakamega hihi reke gwire Githinji ni ni ndirenda kumiki history iyo gutire ono more wacagurwo na kwa njira nguhi tondu andu akwa ni maranjigua ri undu uyu ni wa kuma ngoro-ini thiini nie ndi ndungata ya muingi kuma harĩa ndĩrathire Kakamega ri andu akwa arĩa ndongoragia taruo ngoro nitagikuya ituri ni ngoretwo ngimatongoria na ngimarugamira na maundu maingi muno na kwihotha na njira nene muno na ni ndĩrathire ndĩrakira ũguo hĩndĩ ĩyo nie ndirakorwo ndĩ mwana siasa na ndĩ ndaingĩra ũlingo wa siasa no ni ndĩrathire ndĩrona andu aitu ni marabatara kũrũgamĩrĩrwo tondu hena maundu maingi mendaga gukinyeria thirikari no matirakinyĩria thirikari na nikio ndiragire na interest iyo ya kurugama niguo ndimarugamirire ona nduriri iria ingi cie kuu citahotaga gukinyĩra thirikari na icio minority na nio aingi thiini wa town iria turi taru ungiurio mathina taru ku ciyo ni matura tamari kumeku ciyo ni maritura mariko ana go ni maingi no ndina mahi ingikwira mamwe no wirume rurimi no thiini wa ciyo ward ri ni kuri na matura ta Cigambi ni kuri na Marava ni kuri na Mulunyu ni kuri na Sichilai ni kuri na Ivambwa ni kuri na matura ta Rueselo ni kuri ta Joyland marito macio ni maingi muno ni maingi ni tutura tunini ni gutira nginya maundu maku na nginya unduire waku hana atia na nginya gisiasa na kurathia atia na makirita ni kuri mathina hiyo ngiota gusort me kuwa na umetana na guku atuke guku Gado mundu gwitwa Abraham na matura mare me kundu Gado ni ta mariko Gado twina matura maingi twina matura ta 11 ta 10 twina itura rita Dagoretti Corner ndamiona twina Kongo niko gwe Githinjiro Dagoretti ya Githinjiro na hena kona icio ni tofauti icio ni tofauti na ni kuri kundu ni handu hetagwo Pathway ni handu hetagwo Kongo Githembe handu hetagwo Race Course Lenana na ni hakiri handu hetagwo Hasifu kana hale Catholic meta Catholic na gwa Githehu so tuna matura macio tofauti na haitura nyendete muno ria Dagoretti South na ndirithie gucera tondu njero jeshi yaku ni endete inoro muno gwitagwo Barcelona riria ku Dagoretti South riria Dagoretti South nuri ndwara ku ndio kona ngondo ko ndiri wadine yaku ri ndora gageithia jeshi ya Barcelona matura tamau maku uguo ni mathina mariko makoragwo miene yo matura mau wagweta matura macio ndagweta bona Githinji nda wanjure kiuro kiu ndaigua ruo thiini wakwa tondu itura ria Gado ni itura riganire muno ni kundu kuria farafara cienjagia cia county assembly na itirikaga ikaji ugu no yathi kurika karugama gutiri cianjiti farafara ithatu he mweta Pathway yajirie yathondekio tu the first round igithondekwo ugu icoka gitigwo igita gorana ndena na B na yajirie gatagati-ini ndira na main road uti hada inter main road ndiga tagati ugu ikirugama ndirikite ona nginya umuthi egita wa B road no majirie ugu ningi maratigana no yajirie ningi gwito ningi tiri irarugama ku na ni tura still ritare na mai karut ko mai ndikugura tugura mai na marori na ki ni kundu kwina thina muingi muno ni tauni thutha muno na kundu ku still horo a security still to jega no tugiye na micemani ya atongoria a security no ni kugite na improvement kuma tugiye na micemanio no generally Gado ni kundu kuriganire muno tutire cukuru ya thirikari kundu tutire nginya thibitari ya thirikari tutuforce guthimia na iri ingi yani ni tura igigwa forgotten na nikio ngoretwo na inspiration ya kuroma kundu kugiri gutetera andu aya ako ni taruta mawira ndungigwa ati mundu ku ati ndikitwo wira through county assembly utikina representative ndungigwa na mundu na MC re twathurire ndatuka accessible ni hinya muno muone ona ithina atia basa ri andu mationaga turiga gucithia naku kugu ni kundu kwina ruo ruingi muno
na maundu macio matumite ngie na desire ya kurugama turukuona itura ni riganire muno. Thank you. Nituka kuriwe nginya nitukuyuria solution cia mathina maya ni mariko na he kindu kimwe kirangenia hindi no ya githurano giki ni kiratuma twanjie kumenya matura maingi muno na mathina maria mari ku mwirori wa Inooro TV na reke ngwire haha ni ona tware handu ati kumendos tuko tukimendos ni are mona kanya gakwota gukatwa matigio kothe nigetha nayo kanjia guthuthuria no kiuria mathina maya marerwo mekuo andu acio mena solution area hihi igikorwo ngicaria igacoke kuria kundu gwitagwo Lurambi tuingire nginya gicigo kia wadi egwitwo Cieiwe kuria twina mundu gwitwo David Kongo wa Nyoike. David Kongo ndreyuria atiriri Kakamega ndikuri mathina maria atari wonaga na guku gwitu Kiambu na guku guo Gikuyu-ini kwi mathina onta maria tuonaga kana kwi mathina mao ni tofauti. Gwicira Njoroge wa Githiji mathina maya makorogo me universal makorogo mahana-ini to tari wathi kuria ri ni ukuona kwina mathina tari ukona thini wa town iyo ri ukona kwina thina ginya wa mai uria wagiri ni gukorwo ucotetwo tene muno na thini wa kalene ya 21st ati atumia itu tukorwo tumarutite mitungi mitwe tari ku marutaga mai ku undu hena mai marutetwo ruiri witagwo Tindinyo magoka na gravity riu magakorwo ni matheru mai riu magakagera process ya refine nigo macoka no riu warora kundu kuu ri kwina sources nyingi muno cia mai iria citahuthagirwo wega niguo cihe andu acio the mai kwina process cingĩhũthĩrwo cia kwenja boreholes agĩkorwo mai matirigana mekĩrwo matangi ma igũrũ na othe maheo mai no rĩu mĩbango ĩyo gĩkũria mũno no ndarora mũno rĩ gatagati ka devolution leo kire miaka 10 ri andu acio ni atiganirie ni ma MCA maria tuthuraga ndi umwe wao na ukoneka impact ya MCA thini wa matora macio ri ni raga biu ni ndirenda muno tondu wani ukorwo nyonete maundu maya ri ndi marugamirire niguo gatindika governor akahota gusort maundu ma mai kurigana odi yakwa na ningi town ino ni yagene korwo na maitho meri tondu niyo githuri gia town ya Kakamega ni yagene gukorwo ina mundu urahota ku mihangira undu ikuhota kurihingia maundu macio mothe niguo tumia batirie gikiro ndukinjitekeria atiri mundu gwitwo wa Nyoike ona ogiukaga ha onokeragire horo wote tiri ni mieke iriku ya mundu tari uikarite na guku guo Gikuyu-ini mahinyanirire hau uguo na aciari yake ndari na mweke ni mieke iriku iku ya mundu agiuka ku atonge ni kuri mieke ni kuri mawira kwira reke ngwire yes Githiji mundu tathia igana onye no rugaga ni mwahihinyanire guku na kuria ni werwa wa matheco kundu kuria kwina mieke mingi muno tondu tari uri ungirona to horo wa industry ri niguo focus ro muno no horo wa kigwa kiagwa ri andu magekatia magakomerera nini ndiguagira andu aku aikaria kuutha tondu ndiramenya guku industry irakuika hinya no na ringi ginya thogora wa indo gathie thi muno ni tondu akuhatikana kundu kuria kwina mieke town iyo ya gukuria ugoka ona ngone kiganda giaku kia mabati ugagiukiria andu akuu tukamahe wira makona undu mieremano ni ngoraga gakora okona taru gonta industry taru uguo ugiro haha Bama ukore ni mubaruya wikuo na mujaru wikuo maita maiki tugakiuria tiriri kiganda te giki ogona taru uguo kibama ona tibama ego kiria industry yo kana ndagurite no haha opposite machagu gikia thondeka mathanduku ma juakari ino ni oingi mathondekaga kuria Kakamega ri kwina migunda ikarire empty few ya thirikari minene andu acio mangihota kuheo resources ri na matuike ati ne kuheo hinyari ni mekukorwo magithondeka indo icio na tuthondeke na njira ya kiriu na ogone ta mumathai weku akaheo kona yake agathondeka kindu kingi ugokira thondekaga ogone ta muikamba weku agathondeka ogone cio ndu ciake tugacoka ringi hau ri gwekira office ya internet indo ici tugaciendia online ogone capacity ya mathanduku magiragwo guku ri yekiro online ri mundu ekigari Rwanda ekuona Kakamega kwina capacity igoka kaingira magakua mirigo ciana citu ni ciona wira ne tuona revenue na ginya maundu maingi muno makoma cenjetie ta njira tiri ndekeria tu ndakore kiaja kuma ha guthi Kakamega ni kuraihu kuma ha guthi Kakamega ni kilomita 300 ma 49 kono ta guthi Eldoret netaguthi Eldoret ni haku akuhani na haku akuhani 349 mundu athiaga atia maha no ugere njira no waima na webu ni andu ingi no geria Kakamega uke uguo githii Bungoma
niguo riu ucoke riu ugereka Kakamega ucoke uthiete Bungoma na kuu ni tuguka kuri weri wengi haya mundu gwitwo ni ukorwo taukirwa njira rogama independent taukirwa hi wira wa MCA ni taukirwa wira wa MCA MCA rendwe atia na mathina maria wanjira kuri ari MCA agiteithia atia MCA agiteithia wa mbere representation tukoretwo na poor representation turariu na poor representation itaguo ndakwira barabara cia njagitirikaga koguo uria twaheire wira ucio wa guturugamirira ndafuataga na still ni ta kuri no ndutathia right tondu guti hindi barabara ingianjie tikiro gatagati already ni njui thirikari ko tegete mbeca icio koguo representation ni ko to very poor the other thing ni horo oversight naguo uria ngoretwo na ngithikiriria na ngifuata uria akoretwo ofisi akoni to horo aguthi kuria bunge ya assembly county assembly athiaga caina akoneka nä ingä no ndakoragwo kuo koguo ati horo wa oversight wa kurora uria thirikari irarani maundu mayo kana uria county assembly ahitukia maundu gutikoretwo na undu tocio na niguo ndenda ku ensure the oversight role ndami pure wega muno kurora nginya uria county assembly irahuthira mbeca cio thiini wa county government na hakikisha representation is okay. The other thing of course ni kuhorora horo wa development area yakwa na horo cio naguo still ndenda kwensure ndarora naguo ndauga ati toro barabara icio cia GTT arikire ndenda ndagia na kahinda ngathi kuria county assembly jurie ni kibarabara eno neno wa B road yajirie ndirarika rena na B yajiti gatagati ndihutanitie na main road thie jurie ni ki pathway yajirie barabara eno ndirarika maundu macio fuate na bwana githiji he barabara itanitie na mama wa Hurude na barabara nayo ni ikarite over 5 years yarimirwo tu hanini gitigwo na no negitikanitio na mutongoria witu riu no gutuikaga thiini wa file ya thirikari ona nagia barabara ina rami ni ndikite no na wa ground wona wa ground yarimirwo tu gitu tumahigo igiteanirio na andu aria mahusikite magane marikirie kugo maundu macio matumangie na interest muno ya kurugama nigetha thi hote gufuata horo uyu na hote ku expose maundu ma juge barabara eno ituika ina rami mafaili ni cianyu na record cianyu no ground itindiki tondu wikite mathabu njira ya accountant yes kai procurement ikagwatia tondu ikoro mundu nikuga ekira ramina no kuri mari gucoka gwathia atia ndeciria no meru bona githiji nigukiene maundu ma Google I'm sorry to say that tondu still no amenya ruo na MC uria thurite ni afati kuga menya ndikwenda tumugweta tondu ndari haha acokie no what have you seen ndenda ruma wonete atia ni ndionete atiriri maundu macio makoretwo magikuhena undu tari right tondu ni njui thirikari yahitukio undu kana hitukia mbeca icio thirikari je project ko hitukitie all the finances kana mbeca ciothe kwaga kurika harona ni hena problem still ya contractor uria ukoretwo gifati gwaka barabara yo koguo ni hakoretwo na lot of politics barabara cia ngado na ndenda ku investigate more kwa time sikirete gutura turia no still no amya utathuritwo still he maundu hithago koguo ndenda ku ensure that ndathi that uri hora barabara icio niki kirathi na mbere twakikishe ati barabara icio ni ciarikirira hari tarikirire fair enough nikajuka kwi mundu gwitwo wanyoike itura riaku ni interesting ni mathina mariku meku mathina maria mekuria ri muno ni andu kwaga position cia wira makwa destabilized ogiro ataru uguo tatumia a thoko ri atumia thoko ni ngoretwo ngimaiguira tha muno ni gukorwo ringi ona makorwo me kuria mararira ri gugikia rucio ri mundu ucio ni aheririo handu haria ri ni ndeciria muno undu uri andu acio tungimathondekera structures isikokosi si kundu gucario kuria matarithamagi o hindi ciothe magakorwo ongoro nita mutumia wa hingura kioski gake ni akahingura ni indo ciake hwaini ni akahinga na ciakwo kiriu iria igukorwo cithakaritie tauni na niguo mathina ma gukorwo hindi ciothe gukiwe ni gutengerania na municipal makorwo meherete ningi magiakirwo guo ri twina target ya kuga atiriri tondu ona mirogotere ya revenue ya hindi ya marite ugu niko ina hinya muno ri ni mekiro tunyamu affordable gukoyo revenue nini no nake mutumia ucio agakorwo handu atakaorio rucio no hena thitima hena kindu giothe no agakorwo mundu ucio nerari revenue na ndathini ni mundu ndakira uguo ngeyuria rita rumire ku thacigana
Emi thatia tunanuthu. Thatia tunanuthu cia tuko. Nigetha ukinye gukuru. Nigetha kinye gukuru. Thengio ni gwitikira guka. He mundu witagwo Njoroge Kadero ikaraga wa Simigishu. Aranjirania kena muno hende kwina muiko yoge wa kundu kungi diaspora. Tuwite diaspora. Agiuka haha na akaria na akaheo kanya ga kwiyari. Urucio ni uhoro wa bata muno. Andu akuria riu amera ni uroka ni jo ni marakenire muno. Makenete ona riu ona maigire agi mekuhinga mawira. Ona maikare muciri go manjirorere. Na ni thengio muno andu akwa. Ni maundu mariku hi mumenyete mwina na kou hi mugenda ithu na ku mwena wa kirima kana magiaga hiri muguku taru ngithie taru ndathi kuria guthia wakora ni giko githia kirario kana kene andu aingi ni agikuyu ku hindi urathi wakora ati mundu na muraria murikarania nake mundu aingiti agikuyu iguthomithagia kine gutuaga atia ni ri ona gitumi muno ona kia kwenda ginya kugia na hinyo cio na kurugamari ni ndaregire ku consult muno andu aitu kana ndugame ni tondoni eta mekuna tari undu odd tondu hindi ciothe kwiragwo mutongoria ri ni gututua matua na ugathie na mbere watua na mbere ri andu magakurumirira niguo monie ge undu uria ngoretwo ngiona ati ni challenge ino korwo atiriri ithuĩ tutakuta gikuyu ri ni turabatara muno na haha ndirarĩria mundu wothe ithuĩ twĩtagwo andu a diaspora wĩiguithanie na andu akuria uri tondu tari uguo ndarugamire kundu itura riu ria Kakamega ri gukorwo ni ngoretwo njiguithanitie nao ri ni kuhete kahinda kahuthu muno tugakorwo twathi kundu ri tutikanyarare andu akuria turi ni tuma embrace maundu maria turekire ithuiri ni tugerie kutirikana nao na tukamonia ni tumendete undu ucio no tumaga umahe kwaja especially in Luyaland andu acio ni matwendete na njira nene muno ona in fact undu andu meciragia ati hingiruga magona resistance andu acio ni ku embrace my embrace ite koguo ni ngwira andu itu atiriri kiru kia mbere ni ngwenda maimagare na moke ma invest kundu kuria tondu ni turathie na mbere ona no ni tukuretwo ngienda muno ona still ona ndaigira gutirikana na governor gwikwo nginya kindu gitagwo land banking ni tondu wa mibango ria bangitwo ya tene ya tauni ya gubangwo ri hihi ni ra squeeze tauni ikarega gubangika wega niguo ona ngoro ni andu amuhime kurwo migunda na current value makeherio niguo kugie na maundu magukuria tauni iyo niguo ithakare na ikorwo njega muno no agithire mundu witao Kijongo anjire handu hetao Chavakari no ndaro Barcelona gutiri tondu twega muno twa Barcelona ni kuru kurabatara tuthie twaragie na jeshi yako niguo nderwo ni mundu unaranjira no magwita Base njira gitore muthiri cio kai haya uya retwa tia Jose kuma Gatundu North riu ni urabatara nginya kuria cia kuria koguo na ni uri ko nginya Mulembe FM guko ni no nginya sawa nditagwo Ngash Day Machine Market Likuyani constituency Kakamega County gikotira ingi muno na ona nginya no tucagure ingi muno ikamuria ingi atia hena mutongoria wa IDP etagwo Mr Njoroge ku na ndamugeithia muno na ni akorwo holdete gikundi kinene muno ni muthuri wa bata muno ndimwendete muno ku Likuyani haya muno kundu gwitagwo 4 kundu gwitagwo 4 Mtuombe naitwa Karo Tuko 4 Mtuombe sana juu ya uchaguzi please kusiria agaisia no wako nako kumuri gucia no amwe na wa Eldoret na kule gutokera Kadale haya Maura Hussein kuma Kakamega Husenu jira kuma Kakamega ata kwa muno na kemodo guys mukofiti mwagi Kijoria tinanyita niko Kijoria just say hi to Kamau nirageithio nirageithio ritwa ru ndina kuri rimwe ni mandikaga riu karigwo ritwa riu kandi ritwa kana ni undu ekwendaga kuga na njira ngeithie Kamau andu ingera maramwirorera na mareyuria tiriri taru kwanyu muraruga mandu ingena gitura giki ya MCA gitue kia MCA turago maturi andu anana yes riu data njiraga wagithiji kana hata data mutangathire ndira imagine mundu uri kahota ni umwe na andu mugwanja ahote ona uri kahota ni agaketa gukiruta wira atara andu aria ngothe marendaga gwe ni getha mahote nao idadi nene niki gitige kiraguciriria andu aingi uguo itura ritu no riguciria andu aingi tondu wa mathina macio ndakwira tondu tukoretwo tukinyite handu andu magakua ngoro ni leadership so andu makoretwo na interest muno ya kurehe change no still wa kiroga kuri okay tari kwe mundu kwe MJB kwe uda mundu no rathia kendia sera ciake na wega wandu angaro ni ati maathikire sera cia mundu thaici ona iria ndathikwo kuha kura cio manjira ni ndenda twenda kuigura ndenda gutwikira wandu sina muno kurora kiama kana maundu mangi kana family kana twenda kumenya atiri wirinde guturutira wira so ni tondu uguo tukoretwo twithutha ngando interest cia mundu ni kuigua mundu ena ready ena passion ready guturutira wira uguo niguo marenda kuigua na koguo niguo tungithuguka muno ku ngendia sera ciakwa
na bwana githijire ke gwire kuma riria corona igirire ni wira ko ndwarugamie to nakimya he maira matarugamie hindi ya corona to insurance no athia na mbere na ndido ire kinya ria kwa kishati ni da support ya ndwa gado to kuri andu kuginya wandingi gukora mundu maundu ni marito ringi mune ararira so ndido ire kinya ria guteithia andu hindi ya corona kwa kishati drama hebebe in fact majita wa mahindi waita wa mahindi to ni ndathie ngirwa ndamajie kumahea mutu ico wangiona itheri ni nyingi muno gado na ngiona kugura ikonia ria bebe ri ni nguhotwo na kuhunia andu ingi tondu ndo ikonia togura 2,800 hindi itiagite goro muno tungiaje kuma support ndu wa COVID-19 na uno nginya mamenyeire na passion yako togure kwase gikurira hau tondu wathi kumateithia maje gukwira ru farafara ici tukuri cia cokire cia thire thutha uku tutikona mai marona tongihota guteithia beyond that no tondu wametie ndo the understandaga muno wira waku ni uriku na uno passion nginya yako yongererekire muno ya gutuika MC wa tondu na maundu ma ndaingira office ni ngota kumateithia na bona githiji hau getagwo gado ni hari mai ma community mejeto bwahoro na bwahoro yo koraga andu mu handu etagwo renana auga gutaha mai andu etagwo acifu arathi ta kilomita 3 gutaha mai gucoka hu ningi guthinda gwitikona ni ta kilomita ingi almost ta 5 no mai macio ri ni ma community no ni poorly managed no nginya mutumia akue mai kuma akue mutungi kuma kuguothe arehe no mai macio ndauga ndaingi MC wa ngado mai macio no tuma pipe no twikire miferethi through gwitia funds wa thirikari kana ona kuhuthira NGOs matu finance kana even Abraham Foundation tona and I'm also the CEO of Abraham Foundation tugeura miferethi andu mekiro mai mathie manyumba ona kafama macio mekiro rationing tugakorora koni itura ria githembe thiku igiri kiria ko ndagwitkona thiku igiri tuma rationi o they imagine atiriri hau mariri hoka tandu igana in a single day utahia mai moka hundreds of people more than 500,000 ni handu hena chaos 500 ni guikaikania mataregirie mo ina day na ni marihagio mai mau okay makoma metuhu ni free to ma community no no mundu cio arera ima ni anoga muno no miferethi yo tungikira ri ni gukinya mai micini koguo ndu cio ndenda gu push the first year ndaigira office television mai already meho available timaya tureka it's about all management na ruto ngoro koretwo ho no akugiriria andu magena mai nigu ndenda kwakisha mai macio maigirio mici kwanza tutaratithika mai maka tumenye hari ma city council na no tugiena mai ma community na tugiena ma county assembly kudenda gu push ta inu ya mai make sure ati andu ni magena mai mate kuherithika Ruto Wanyoike other than maira ma matatu ma representation ma oversight na maira macio matatu makorwo me ma MCA na ona mundu othe neke moyo tondu makiri watho-ini gitura kia MCA gikona bata uriku other than ru mau mekiritwo gigatiba-ini gitua kia MCA ri muno ni ngigirora ri giturwa giki nikio gia thi fiu thini wa gucagurana kana turacagurana kiugaga atiriri giturwa giki we wagirire ni guikara na mundu wa thi fiu uthikiririe mabataro maria enamo niguo we ugithi gucira kuria bunge ri ndugathie gucira we uria uraiga kana uria urenda uracira kuringana na uria kumite macinani na thini wa utongoria wakwa undu uria ndirenda gwika ri ni ndirenda guthondeka uhoro wa structure yo utongoria wakwa kuma kuri nie ri kwina collection kuri na andu aria machairman aigidire kinyagira oguo hindi ya ndamabatara ihinda riria ndamenda ndenda mucemania wa Ivambwa ni ngahura thimu ngaiga ni ndirenda andu wa Ivambwa tucemanie ngakurugika public participation niguo ndugathiaga gutetera undu uria utaramenyeka niki uratetera niguo tukaiga twina undu wa mbere wa kere wa gatatu 10 tugakiwa thiini wa financial year no twinayo ri na kiria tubangirwo ri ni tuwe undu wa mbere ni twikira mai ni tuwe undu wa keri ni twikira karavati kana kindu kiria kingi ni tuwe undu wa keri ni tuteithie ikundi citu cia atumia niguo ciukire tutige undu uyu ungi wa kanana na wa 10 ni undu wa mwaka uria ungi maundu macio twaga twamarikia ri tukamenya hau ni twaima tukamandika oguo ni horo wa basari ri ndirenda kumirumbuya muno tondu yo ni okwite mburitatha tondu riu arora ringi ngoro ringi ni andu aria ringi ndirenda ku represent ringi ni makoragwo makidinayo muno access ya basari huthire onogo ni athuria aitura aria mari korogwo makirora mathina maria mena andu aria marabatara magakorwo tukithi na direct na andu aria marabatara ti kuheagwo basari andu aria mena hoti ta Njoroge magakorwo tenio maraka ati na hi mena hoti magie mbeca icio ndama represent uguo ri ni ngumenya ni tukirikia miaka ino 5 tugukorwo tuwete kiria town ya Kakame ona ni no nditire ngigua ona nginya face ya rurire rwitu
nĩ yathakara na nĩ taũni ĩyo nĩ yathera na nĩ kwĩrwo ũtongoria wa Wanyuike noguo watũhotanĩra ũndũ ũcio nĩguo ndĩrerire Humphrey Baba Marion rĩ kana Humphrey Mwangi Baba Marion rĩrutaga ngawĩra ya transport nĩ kũrĩ mĩeke ya ma transport mũndũ wa marori ma gũkua indo maũndũ ta macio na mĩako na mũndũ enda gwaka nĩ woka wega mũno yes niĩ nĩguo menyeke mũno rĩ tondũ no wega mũndũ akiuga ũndũ ũrĩa anagĩka akahutia ngoro cia andũ rĩ nĩ ndaitaga mĩrigo thoko mũno ĩyo ya Kakamega ngĩthiĩ kũu 2001 ndaitaga mĩrigo ĩyo thoko ya Kakamega rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndatigire 2010 ngĩigua reke nyambie gũcugukana biacara ciakwa rĩ nĩ ndagũrire karori ka transport atumia ya thoko rĩ makĩnjĩra Wanyuike rĩu wena no ũratwagĩra ngari no ũratukuagĩra mĩrigo rĩ watũtigaku na niwe ũratuhangagira nginya ngari ciume Tiboro acioke gũkũ citukwire mĩrigo niki weke wona ngari yaku ndĩrakwĩra ndamanyitire goko ũguo ndamathiaga nginya ngona ta bengi mutumia gũtirĩ ũndũ ũĩ akanengera ngamuria na mbeca cigande na 700 ngamwĩtĩria proforma ngathi nginya bengi gatinde kohoro wa rũni niĩ ngamwĩta tu ũkoca-inĩ haha ngagĩra ngoro nĩ ngari Mombatha ngoka ngamwĩra rehe 200 ngamĩakĩra na Ikuru ngamũcokeria atarĩ ima thoko in 2013 nĩ ndamagũrĩire kĩruta ngari 15 macenjanagia account yakwa ũũ nĩ ekĩria 800 Wanyuike nĩ rikuwekea 800 Wanyuike nĩ gũtirĩ ciringi ya mũndũ nĩ kũrĩ kũu ũraiga atĩa aikorwo rori icio ciothe cigera nyanya Mwea ikagĩra Naroko kũu nĩguo tũgĩraga ikagĩra Oganda wĩra Kakamega nĩ kũrĩ mũingĩ mũno na kũrĩa kwĩna opportunity andũ akĩingĩ aikorwo nĩ second population from Nairobi tũkiuga gũtirĩ na andũ aingĩ atĩa koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ aingĩ rĩ ũguo noguo mabataro makorwo marĩ aingĩ na niĩ nĩ ndĩramenya andũ arĩa ndĩrarũgamĩrĩra nĩ megũkena tondũ nĩ maramenya niĩ nĩ ndĩramamenya na ngamenya thĩna wao na ningĩ nyongere handũ hau thuthurĩtie ngamenya ũtongoria ti maũndũ marĩa ũrerera andũ na kanua nĩ ũtongoria ũrĩa umaga ngoro yaku ũkĩenda gũtungata mũingĩ thank you muno reke nĩ wageithio mũndũ gwĩtwo he mũndũ anjĩra etagwo Alice ũrutaga wĩra nake gũkũ anjĩra atĩrĩrĩ aikaraga hau ha chief along Mama Wahu Road and it is true venye iliachwa nusu na previous regime iko mpaka leo huyo ni Alice gado kwa chief ikara gado kwa chief ngira hitura wĩrĩte gore ya gado kwa chief kwa farafara wĩtwo Wahu Road ni arekania tukire wa chief sawa mũndũ ũngĩ wacoka njĩra ngogeithie mũndũ ũngĩ twamĩrĩ Norman anjĩra ngogeithie mũno kwa nĩ Subukia no magikara gũkũ Nairobi haya mũndũ ũngĩ ũranjĩra haha etagwo Njenga wa Kenya Power ũcio no ngongere no kĩmũigĩte mũno Njenga wa Kenya Power akenete mũno anjĩra good morning no heo nĩ nyingĩ kwĩna heo akũrĩa gũtirĩ na tagu gũkũ nĩ ya caca by the way kũhandagwo kĩmbembe kũrĩa kũhandaga mbembe na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuongerera njuge nĩ atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa gũtirĩ kĩndũ gũtangĩkũra season tĩri nĩ mwega maĩ nĩ maingĩ kuraga hakuhĩ othe inyanya hĩndĩ ciothe no tũtimenyaga hĩndĩ ya riũa na rĩera rĩhana ta kwĩ rugarĩ heho rĩera nĩ favorite tondũ na maita maingĩ gũkorwo kwĩ riũa na koraga maita maingĩ ukuraga maita maingĩ tha inyanya koguo nginya na mahinda ma wĩra andũ nĩ mahotaga kũruta wĩra na gũtirĩ maũndũ maingĩ na nĩ bũrũri mwega ũrĩa ni no nyende ona mwĩra kama uguo hĩndĩ mũkũigua mwĩ holiday mũke tũrĩanĩre kagũkũ muone bũrũri ũcio nĩ kũndũ kwega nĩ maniũ atũma twĩciria atĩrĩrĩ kũmũrũtabia igana nyina ũriga nĩguo na tukamwendera mahinda mega hĩndĩ ĩrĩa mwĩkũ mwena ũcio wa Kakamega reke kama gũke nĩgetha onake agĩkũgeithia tũkĩrĩkĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Abraham nĩgetha ithĩ njĩra nĩ wĩna ngari ciake cia kuma kũrĩa kũndũ wĩtagwo Kakamega Ingo na nĩguo ndikahũrwo kama tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ndinahutia andũ igĩrĩ aigana ona ũrĩa mwĩzangu akĩhutirie rĩu mũtumia akwa ndagũthiĩ gũkũhũra wĩtagwo Lady wa Mbui na twana twakwa getagwo Francis Kung'u na Ng'endo na nduta agĩcoka St Mary ũmũthĩ koguo nĩ ndamageithia mũno kwĩna maitũ na wanyendete mũno ama Narok amũkĩra ingĩ ciakwa na andũ othe a Mau na andũ a Nderi gũkũ gwitũ na andũ a Mbarĩ ya Gĩthuku na andũ a Mbarĩ ya Mũthũngũ na andũ a Kakamega Ingo watu wangu na wapenda na washukuru sana kwa sababu ya kunidhamini na mzidi kunishikilia kwa sababu thengio na kĩbalio kũmera atia kũmera ũrĩo mũno Leo gavana wako haha nĩ gũcoka kũrĩa gavana ndonithĩka mũno ndakena nĩ kũmuona nĩguo ũkagũcera gũkũ na gũkĩarĩria mũingĩ no he ũndũ ndaigua wagweta ndeyũria hau atĩa wauga atĩ chairman wa IDPs kaĩ kũrĩa IDPs mwena ũcio
he riri he gikundi kiu giakorwo kia horo wa process iyo ya ADP na ni gwacagũrĩtwo horo wa leadership iyo na rĩu process iyo ri tore mwĩrĩ ndĩrĩ harĩkĩrĩra wega hiyo process iyo horo wa guthii na gwĩciria rĩu mũndũ ũcio no akoragwo rĩu amenyekanirie ũguo nĩ tondũ wa process iyo arũgamagĩrĩra rĩu rĩtwa rĩu ri aca thutha ici gwĩciria kĩrĩa Abraham Gado kuhana atia Gado ti no no turahora siasa kuu na turoga no nginya tutete andu itu aneguo koguo tutina thibitari ya thirikari ndirauga ndathi kuu no nginya ndimatetera magena thibitari ya thirikari na ashirikiane na MP kuhakikisha nitoge still na shukuru ya thirikari tondu tutina indo icio koguo na the major problem ni ati tuti handu ha gwaka koguo tugomba push tugie na kiawaje ya gwaka then from there twakire andu itu thibitari tucinyitana na MP ni ndo national government tugie na shukuru ningi ya thirikari ne constituency riko ina turari ino ida go south Dagoretti ino tuliganitie na hao gike higali kinya wewe mundu kiumbe wanyikena mundu kiumbe aragerera mathina mariko independence thina turagerera ri okay tutire na thina tungiga ndiragira officially uguo ndokorwo hindukire nĩ wagĩka musafara bu na kirwari akone wa thirika akone wa kiama kia Azimio ri nĩ acio nĩ marainaga na Azimio ucio gagoka gacuhirira akone nĩ kwenya kwanza nĩ makagashuhirira karia rĩu we nĩ we wibange kibiako akone musafara wikia waku na ndikita misafara ta ire rĩu ngai nĩ andeithĩtie goteka misafara ngetetera kibiagu harerwo thuti thurai kuma rũgongo nginya mugutha hau bona rekegure bona kama andu manogete ne thuti toru tuko tugithura thuti na tutionete uteithio Gado maruga ru hatu tirarora thuti turara twenda kuona mundu wa gwika atia tori mabite ku discover tikiama kiutaga wira ni mutongori utaga wira na ego gakiama nde kuta wira matira disappointment niki gatumire uthi independent dathi independent ona die nomination ni kura darorire rira koretwo ngirite muno na andu akwa okay gwaguo ya nomination ona tigwa okay ni ndambite okay hende ndaigirite ODM kwa horo ama na tukiga na hadi shikina baba ngimugeithia na ngimura baba no nyende undeithie ngakio tiketi ya ODM akijira kijana kutakuwa na zoning uguo gutakuwa na ODM riu athiri wonto na thi nomination ni ngihera tena ngigira independent komu ni ndigire nomination to ndakiri wero advised na wado okona ndakimira gwakihana na ndakimathario ndirenda ni makoretwo makinyita guoko na marauga na Abraham wa mahindi wanataka harengi wena kiama kia Jubilee thini wa county area kabira area we umete atari kwa wingire hati na challenges kama uni de mohoi ngai naguo na nikio survive it kiugo kiu negwenda kuga to ni nyendete ngai muno na ni hoyaga muno na niwe unginyithetie haha na ni gutigiaga hihi challenges cia na cross njira-ini no ngai ni andeithĩtie kuhota kumanuva tondu tari uguo no ngorwo ni horo hi ure kurarorwo horo wa opinion poll hihi no harege kuhereka mundu wa Jubilee tondu ndeherio hihi mwena wa Azimio ni ukugwa koguo ndina upper hand ya gukorwo ndina defense yakwa njega nayo ikanjikira hinya no ni gukira andu a Jubilee matigakĩndigĩta mwana wa ndigwa maririkane Daudi ri etereirwo uguo aitĩrio maguta ni Samueli niguo atuĩke ki urada kuwa mutiganiria kuria urangiginya na leke njuge ndikuga muno keciume nene ngira katurekeria hau tuma na mundu gwitwo Abraham no kuma kuria Gado na mundu gwitwo Kongo wa Nyikeni wa kuma kuria kurito Sheiwe Ward kuria county ya Kakamega tukoroga horo wa tino otogore gwe kana wake na muno ndereti cia muthenya umuthi reke turekeria hau nigetha njokerie na mohoro baitu ma thaa 3 thutha ucio nderitwo ihura ndiramenya ni acokete na murumo munene ni arambite gwikiria megukorwo mena tabarira yake muri koguo ndugathi haraya na kama urajirie no nginya kimuri gitrend tutirendithie kimuri itorekeretwo kimuri reloaded kimuri reloaded kabisa na nderitwo ri uria ndamuna na maithori ni ongereire kiro